wetano ulega 50,000 na ndio atiriri nikaenda ukonegera gaka atugatiri karibuni sana na itaisi hapo itia tugatiri isi si haha mbere ici ni cianyu ici uguo tukarire icio tugatiri maina wa utisia tugatiri ya mosia na tugatiri ciangi yes keze ka support Ruth ni gukorwo ona kene nyitanagira na ni ria ndireka maundu makwa ni mumuonaga agiuka hari ni ria ndireka bica cia kabagara karugama hau. I don't take it for granted na ona mundu gwitwo Tabirose ona keno eko kaundu na riu ni gwenda gwita andu makunjirite ni makunjikiriria mabodyguard makwa yes Shikaris na Brandon ukai mujikiririe nigetha uhoro cio wibaibe au ni hega na Brandon ndakune ciothe ni mugeni eri kanitha-ini mutungatiri andu amoro tiwe mutungatiri kanitha-ini azirira matiga haya kezio maraka ningo kunengerera flash yaka ndi gukwenderia kauthi wikire ngari-ini uguo kiiguo uguo ukaigua wega riu Brandon ri ugwikira cia kizia na wikire ciaku cia mugeni uri mwe andu a gweteria ingi Brandon nake nä gäkä ciringi 3,000 må rä irå wega å nake tagwo Shikari na nä ongera ciringi ndå gä rå kä we tondå ici nä cia kezi na nä ongera kezi ciringi 3,000 ciringi 2,000 koguo mwe 55 må rä irå wega 55 toro å guo tiguo Itera
ino ni aini tata no gutire mwenye utekũina please